Thutha wa ndeto kumbũka ũrĩa maabitha a KANJU ya Nairobi makoretwo makinyarira endia a mĩarĩro gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩu atongoria matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ndeto ĩno. Seneta wa GUTHUKIO NYAMU nĩ ayumĩrĩtie na gũkĩrĩra mũtugo wa thigari ici, akiuga no mũhaka ũndũ ũyũ ũcenjie. Akiaria mbunge-inĩ ya Senate, NYAMU augĩte endia a mĩarĩro gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi makoretwo makinyamario na njĩra ya gwĩtio mahaki, kũhamwo kĩmwĩrĩ hamwe na mbara iria itigĩte amwe ao marĩ na nguraro cia gũtũũra. Recent events in the CBD have brought to light troubling incidents involving county enforcement officers against hawkers. These include physical assault, extortion, and sexual abuse, particularly targeting female hawkers. NYAMU arauga onjoria acio na makiria atumia nĩo meheirwo makiria thutha wa gũtũngio ciĩko icio. These actions have disproportionately affected vulnerable populations, including women, youth, and persons with disabilities, exacerbating their economic and personal insecurity. Rĩu arenda kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ ũgitĩri ĩtarie na kinyi gĩtũmi gĩa KANJU kwagarara watho kũhĩtũkĩra ciĩko icio iria ikoretwo ikĩhanĩka kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo. In the statement, the committee should address the following: the policy framework guiding the Nairobi City County Government Enforcement Officers' actions against hawkers. 2. Whether enforcement officers receive sufficient training to ensure compliance with the law and ethical standards and the systems in place to hold them accountable for misconduct. When the current governor, Sakaja, was running, he promised a city of dignity and order. I will leave it to the public to judge his performance so far, whether there is dignity and there is order in this city. Honorable Speaker, because my office is across from me is at KICC, sometimes even leaving KICC is difficult. There's hawkers protesting at his office every day. The inhumane manner in which these KANJUs continue to handle the people. Honorable Speaker, we have to call him out. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.